Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa wetereri. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Zefania 3:14 nginya 18a. Andũ a Israeli, inai na kayo kanene mũkenete, Jerusalemu roharohia na ngoro yothe. Mwathani nĩ atigĩte gũkũherithia, agagũthengeria thũ ciaku. Mwathani, o we mũthamaki wa Israeli, arĩ hamwe nawe, koguo rĩu ndũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra. Ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa Jerusalemu ĩkerwo atĩrĩ, we itũũra rĩa Zayuni, tiga kũmaka, tiga kũregeria moko maku. Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe, nĩ njamba na nĩ agũkũhe ũhotani. Nĩ arĩkenaga nĩ ũndũ waku, na akũhe ũtũũro mwerũ nĩ ũndũ nĩ akwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe, o ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 12 kamwari ka 2 nginya 3, 4, 5 na 6. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai atũũraga hamwe na inyuĩ. Anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai atũũraga hamwe na inyuĩ. Ngai nĩwe mũhonokia witũ, nĩtũrĩigaga mwĩhoko witũ harĩ we, na tũtigũcoka gwĩtigĩra. Mwathani nĩ arĩtũheaga hinya na ũcamba, nĩgũkorwo we nĩwe mũhonokia witũ. O ta ũrĩa maaĩ mahoro makenagia mũndũ ũnyotie, noguo andũ a Ngai makenaga rĩrĩa Mwathani amahonokia. Icokia: Anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai atũũraga hamwe na inyuĩ. Cokeriai Mwathani ngatho, mwĩtei amũteithie. Menyithiai ndũrĩrĩ ciothe maũndũ manene marĩa amwĩkĩire, merei ũrĩa we arĩ mũnene. Icokia: Anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai atũũraga hamwe na inyuĩ. Inĩrai Mwathani mũmũgoce tondũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene, thĩ yothe nĩ igue ũhoro ũcio. Inyuĩ mũtũũraga Zayuni, anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene, na atũũraga hamwe na inyuĩ. Icokia: Anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai atũũraga hamwe na inyuĩ. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Afilipi 4 kamwari ka 4 nginya ka 7. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Mwathani e hakuhĩ gũũka, koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athuurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 3:10 nginya 18.
nao andũ makĩũria Johana mũbatithania atĩrĩ, tũgũgĩka atĩa rĩu? Nake Johana akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna nguo igĩrĩ nĩahe ĩmwe ũrĩa ũtarĩ, na mũndũ wĩna irio nĩagaĩre ũrĩa ũtarĩ. Nao etia a mbeeca cia igoti magĩũka kũbatithio, makĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, ithuĩ tũgwĩka atĩa? Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, mũtikae kũnganagia mbeeca nyingĩ gũkĩra iria watho ũmwĩtĩkĩrĩtie. Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ, ithuĩ tũgwĩka atĩa? Nake agĩcicokeria agĩciĩra atĩrĩ, mũtigatunyage mũndũ o wothe mbeeca ciake na hinya, kana na ũndũ wa kũmũigĩrĩra kĩgenyo. Ningĩ iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Na rĩrĩ, tondũ wa mwĩhoko ũrĩa andũ marĩ naguo, magĩkĩambĩrĩria kwĩyũria na ngoro kana hihi Johana arĩ Mesia. Nake Johana agĩkĩmeera othe atĩrĩ, niĩ ndĩramũbatithia na maaĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ mũnene kũrĩ niĩ ũgũũka, ũrĩa onaniĩ itagĩrĩirwo nĩ kuohora ndigi cia iratũ ciake. We arĩmũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki. Na rĩrĩ, ena gĩcungi gĩake gĩa gũcunga ngano, eherie ngano amĩige makũmbĩ, namo mahuti amacine na mwaki ũtahoraga. Johana nĩahunjirie ũhoro ũrĩa mwega na njĩra nyingĩ, agĩthaithaga andũ magarũrĩre mĩthiĩre yao. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gĩkeno nĩ kĩheo kuma kwĩ Mwathani, o ta iheo iria ingĩ Ngai atũhete. Na tondũ Ngai nĩendete gĩkeno gitũ gĩgakinyanĩra, nĩatũmire mũrũwe Mwathani witũ Yesu Kristo oke atũhonokie. Na ũmũthĩ kiugo kĩratwĩra tũkene na tũkenererũke, tondũ Mesia nĩaroka. Tũkene na tũkene rĩngĩ, tondũ Ngai nĩahingĩtie ciĩranĩro ciake. Tũkene na tugĩrĩrie, tondũ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra kana kũmaka. Ũrĩa ũroka ena hinya wa gũtũtooranĩria na wa gũtũhonokia. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, tũrogĩikara twĩharĩirie tũtikae kũhobanĩrio, gĩtũmi Mwathani aroka anyitĩte kĩheo gĩa kũhe arĩa egũkora marĩ ehokeku, nao arĩa aregi na ehia mamũkĩre ituĩro rĩao. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.
weteke witorurumo, weteke witorurumo, kanorurumo kiesheko.